Thukuru-inĩ wa Zitech University wodi-inĩ ya Wĩteithie Juja nĩkuo mbeũ njĩthĩ a kuma mabũrũri matiganĩte ta Ethiopia, South Sudan na Kenya maragomanĩte kĩgomano-inĩ kĩa mwanya kĩgiĩ bata wa thayũ wa bũrũri. Atongoria matiganĩte makiuga thayũ wa bũrũri o wothe ũngĩthingitha ona wonjoria nĩ ũhutagio na njĩra nene. Wars make us lose a lot of things. Like now, there's no development going on in most of our societies. Our people are suffering because of war. For instance, South Sudan, back in 70s, South Sudan was a bread basket for the whole regions, East Africa region. We're supplying the beef, we're supplying the cheese, we're supplying the cotton clothes, we're supplying the fish. But because of war, we have nothing now in Southern Sudan. When we come to economic relationship, there are 159 Kenyan companies who are invested in Ethiopia as of July 26. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩũteti, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũkorwo na ũkirĩrĩria mũnene na matikae kũhanyũka gũtua matua ma kĩũteti amu maya gũtua matua mangĩcũngĩrĩra kũhagũka gwa thayũ wa bũrũri. My advice to the youth is for them really not to rush to the power, because we need them to really build their leadership abilities and capacities, and let them transit us in a smooth way and in a peaceful way. John Mwai, mũrũgamĩrĩri wa Zitech University, akiuga no mahũthĩrĩte mathako ta njĩra ĩmwe ya kũhunjia thayũ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro, amu mathako nĩ marehaga hamwe andũ a mĩhĩrĩga ĩtiganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte. Nĩ mathako rĩu twĩna mabũrũri kuma South Sudan, Ethiopia, Democratic Republic of Congo, Uganda, South Sudan, othe nginya Kenya marĩ gũkũ na tũikarĩte nao wiki ĩmwe, na wiki-inĩ ĩmwe tũkoretwo tũkĩmatarĩria ũhoro ũrĩa mangĩhũthĩra mathako nĩgetha gũkorwo makĩrehe kĩndũ gĩtagwo thayũ. East Africa nĩ gũkoretwo na mabũrũri matarĩ na thayũ, gũkoretwo na mbara South Sudan, ona mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie, na andũ arĩa mangĩhota kũrehe thayũ wa gũtũra sustainable peace is only the young people. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.